Ndathashia mwanya moreo kwa moreo yiku television kuthi nabe wikana umetabo ine na gao shokere gado na gao tele domeri no nyige mwono shikore tushiki igira ado makioria igorehie ihoto siyao na toko di nabe na kushirora na ide toko hata tuta kuhata kurora na kukwa wakina gira mwodo kutu danson hii na okura kia na niri nawe nyingine kukwa wakuhe nabe yake adhimo na yada okoro hihi okia na niri nake kana akoro akia na niri ya nawe o wega na yada kukwa kuhata wata ukiro maige mege kihoto kia ku kihoto kia mwona kana hadu ohodo gira kukwa wakwe ta ukiro iguro rigi wado toni kitu na wakili mtunde wa omode ukuto danson nganga mwereo kwa mwada waiko television ganyabe ugodi kene tikuna kihita hitano gia teka teka kihita hitano iki urekate urako kigira dhini wa application yaku ya mpesa ukuro kigira dhini wa lipa na mpesa pibi number ni 934444 keda ito tu inya nigeona wale kekuma hau ushoke nige ukuro kikira account number ni nabashi ya kuitha tu iria wewe yeldeire kana iria wewe hii siku kenagia iria hii ukuma ukaro toko uga nino nyede neno naba ita tutuke na 1, 2, 3 usoka nigeza ukuro kigira wega kana nigeza ukuro kikualify no ginyo ukuro kirikine reto yiku ukuro kira 1, 2, 3 usoko ukuro kikirika reto wage kuyo nige wana uma hau ukuro kikira beshi rewe yadere kumashi digi ikomige fao mirogo ere na wana wakuro kihotana dhini kana naba ilo wana siyako siki hanana wana siya hanana wako kuhuro maita ikomina matano ena baita siya hanana guraga lube na mudorewe furo liyole uge muhamwe todo weno wabi ya kuhana kwa wabi ya kumukinya matanya maku mamu tolele matanya maku maku gate nedire kinya kuhu ma, kana maku notoga hee na maku na makaligariga mura kwa huo orakoro oke okay, wana naba ya siya hanana orako kuhuro maita magana matatu gawasha kile gato wa mororo kwa mwadu wa urazi nabere kwa rani na hizi kwa bago tabura adoiga naona ya tuko kukotu kithi nabere na tafale nuna ya oge na omanyo wa ine wa omode mororo kutu mwasu wa moge eno kugeshira kule mwana wa kire nyaga doze wa kire nyaga toa gamosho kile gato nyuoze mwana wa ke bebe mwaya Ronald Kenyo wa mudhi mwane kishu mo atuera mwana kamako paradise meko muno moro goto John wawe ro atuna mwana wake mede me ha muno John ndona MC Kemani wae ma ndona domeria ku koe kole mwana wake na gofu tausi ile liwasha mata ndona domeria ku moro goto MC ndo ko dado madome ya ku moro goto MC Kemani an last born wa kagonya ndona domeria ku madha mu haki Albert ndona domeria ku shara kita moro goto ka nyimari mare ndiga ushokere gado muno my brother nganga wa jiro kole mwana wake thogori town esta dadi mudogo tona umishiru ya kule mwana wadhi kakaro wa mudo kule mwana wa kayore mudogo to nise dona domeria kwe kule mwana wa ongatarugai nga usho kile gado mudogo to Francis Jua ya kule mwana wa komodhekia bu mudogo to John Kim mwana wa mwigawe dani mudogo to wajiru wa gosho dona domeria kwe wajiru wa doro na ye kule mwana wa wekore wewe ko tawo ngo ko mona wa Nairobi tomboy street modogo to rafiki shito modogo to jenwa jiko kanage ekore mona wa munyuthe kadothe amu akore mona wa munyuthe katoka mushokari gano ni semaine ndako dadho madu meri yaku na ko gejea ko the bishop ewe to Martin Jage orahamo na to mona ocio gaithia family ya mwathi nyuo the gamasho kile gathro mko moto na do the amona waru gai mudogo to JC bro mudogo to irogo sam mudogo to Joyce nganga gasharage mudogo to ankiro nyo lance masi nyuo John Kamau nyuo the gamasho kile gathro ngudina bere na kutuma do meri sianyu then wa ngeda situ sia kero paru mwaura paru gedua wa koine nyuo the gamasho kile gathro ohare wa the moro wa komode uri gamasho kile gathro mudo ogo to Danson Yo koro ko to rakwira dena gedi siaku na mono mono gina ko kedi gedi sia modo ko to Bishop Jeremy Waweru e ko le mono wa Church of the Lord na adoda to diwo kini gedi sia Church of the Lord insiane siko gini insiane siko gini go kini gedi sia Bishop Jeremy Waweru no ko ko kini de gina ta pare no ya ogina omenyo na kera ko ta ukiro maige meye ki hoto gina eta mo hujia no he no kini hado na remo ahujire makoro amakiuna ihoto tikwada ni undu wathe ni uri obetu no nginya kona tha nyingi na ni akorogo akana ni ukoraga akihinyiririe we mwenyewe especially akakona tiriri mudu yo no ndimuthite no ifukuria gere igatiri ndimuohe mudu ni ajika uru na ndimo ni kihoto giakwa ngoro ngirumira kihoto giakwa na ngoro ngimutwara igotine no kugatire na ciotha cia ngai ciugetio
no ara kengwe ora kirekano ko kyugeta wega utana twara mundu igotini akogeye kwaria nake mwambe muroreka no muiguane koguo ni kirekano na kyoko rio ne kionete he handu hangikinya mufatare mundu wake wa gutwithania cio na ikaiga ati na angirea kuguka kana ko wina guwe kana ko nduri na uma wite murata wa kana wite brother yako brother yako ona rema wike wite ru adwa nyumba adwa nyumba ona marema wite mutongari wa itura mundu wa itura akire mai ru mute kuruhania adu athuri itura toro no athia ru hakire ma muno mwako na muthiri goti ngwiciria ona akire kana ni ko gitwirite na kana ngiko gitwirite tiri kamuira odi utara mundu cigo gigotini kamuira mukinyani hau abo moro kana mune thau kana no muhote gucove maundu ta mariko maundu ta mananga chokri adu othe kana hujia othe Evangelist Mary Haki wikore mwana FCU kawaida Bishop Elizabeth Kuria mundago chokri gatho muno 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 ahujia othe tondu nimakoma magitigire kindu kia mbere kanitha hujagia ni thani na kanitha ne mundu ndeigura kiuga ati ni kuingiraga muici ni kuingiraga morogi no na mona maingira kuria mukoro mwe thini wa roho mwe na ndeigwa gudari kana ati he muici tajira kiwatho hathia gati na undu wakorete mundu gutu kana ndugate ya ngai Bishop Jeremiah Waweru muici ucio aiyete ngari gicagi furani no aiya ngari agetigira gukorwo agithitu na agetigira gukorwo agitoro igotini na uriekire hatengeri kanitha-ini agikora Bishop Jeremiah Waweru akimwira atiriri riu ni ni njihitie niguo ni ambumbira aumbura atiriri nii ni njihitie na ndira gucokeria mwene ngari ino tondu ni kumenya ndamiyite nigukorwo ati tukana kumwandika mwandikite ndaiguite kana kumwandika hihi mundu ucio nikorwo nikwandikitwo akiuga aiye ngari iria na akimwira atiriri ndenda undwithaniri kihoto giki tondu we wita mundu wa kanitha kana wita ndungata ya ngai nigukota kumarehe hakuhi gukira ni watho ukorwo ukindira nani mundu ta ucio agirumira ndungata ya ngai kana arumira muhiano ta ucio na akorwo icokie mundu uria waiyitwo ena kihoto gia kumutwara igoti-ini reke ngwire watho witu kana katiba itu bwana kahua ni itikiritie kindu twitaga alternative dispute resolution kana nio maundu gwetha njira yaku ya gucove maundu maria twinamo kana mahitia maria mekikite mutegũthii igoti-ini koguo mundu ta uyu ni undu witikiritio ni watho ati muthuri wa itura kana ona muhunjia no amwite muikare thi mwanirie uge nie ngwenda ndiho hathara ihana ou na murikanirie uhoro ucio hau na mwandikane ati uguo niguo mweka atia u niguo ithitwo iguanira na riria mwaiguanira uhoro ta ucio ona mugithii igoti-ini he undu igoti rithiaga rithiaga kurora igoti-ini riguthii kurora ati mukinyanitie ha tondu angikorwo ni wacokerio ngari yaku angikorwo ni warihwo hathara angikorwo ni mwaiguana maundu macio then hatikiri na undu ungi wa guthii guthitanga ki guthitanga mundu uyu tondu already ni onania ki ni onania ni onania ni etikirite mahitia make na akahera na ona guthii igoti-ini reke ngwire kahura guthii guthitanga cira ta ucio wa criminal cira wa criminal uthiaga gwika maundu meri either ukanie mundu uyu no kanie andu aria mena mitugo teyo koguo riria mundu uyu athie na ni aherete ri igoti ni riguka rirore tondu he aria wiragwo witetere na mundu uyu ni aguthie uge nie ni ndaherire na ngimucokeria ngari na ngitikira mahitia makwa na maundu ta macio na igoti ni rikurora uritu wa uhoro ucio wa muhera na uhoro ucio ati wa ukorona ni acoketie na at his own volition tigo foso niwe mwene kwenda agathii agacokia ni tondu wa kwenda gwake ko igoti rigukorwo rikirora maundu ta macio na rigutuika ria gukorwo rihikorwo rina rina ngoro huthahuthu he mundu ta uyu koguo ni twitikiritio ni watho witu ukorwo tugicove maundu maya tutegutinda tugithie igoti-ini bwana kahora na tondu magoti maitu maihuire maundu maihuire macira angikorwo no kuhotekeke macira maya magatuika ma gucovwo no tutigacove uria turaigite haha tabarĩra-inĩ ĩngĩ atĩ mũndũ agathiĩ kũgũrĩrwo njohi na kũu na mwana wake nĩ ahamirwo na gũkũ ti ũhoro ta ũcio ũcio nĩ tũregete no ũcio ona no mũthitangwo inyuothe ũcio nĩ tũregete no ũhoro wa ũcio maũndũ maya na njĩra njega njĩra ta ya athuri a itũra njĩra ta ya atongoria a makanitha aciari
acio ni andu mangihota gukorwo magicove maundu maria marathi magotini na makorwo makiguo na ona ma ofisha oko ni mohoro wa to horo wa ciara he maundu mugicove ra ko ofisi ya ciana maruta macio ni metikiritio ni wathombona kahura ko gutana bauthi gukiremu kihoto giaku igotini wabirore njira siga nona mugata wikana mugo mugata wika naike kwere bwaga hurari muwe mundu riria uramenya we ni we wina niwe uhete irio ni ukoraga na ni ukoragwo na fujo muno ya guthi igotini kana fujo muno ya guthi na nikihoto na miaki na nikihoto giaku no muikoyo ni ugaga mutengeria na mutengerio hati utahumaga koguo riria uramuratengerani inyothe ni mukuhuma muikara igotini miaka agikorwo ni undu mungihota gucu kana gucuruhisha he bata mwethe giikaro mwethe tha muthuri wa itura mucuruhisho no agikorwo ndungirema nikihoto giaku agikorwo ndungihotekeka kana ni urona ni undu urakuhutia muno ngoro nikihoto giaku guthi igotini njiguaga kindu kiria githinagia mundu muno ni cira na murimo niguo muci kana nyomba ya cira na murimo tigana na thina tondu thina ni uthiraga ngai ni okaga na ihinda rigakinyanira na akamurathima na ni njira muro eko gutu ni wathirire eko tha ici mami ndathia na karuhiu thina ni uthiraga no kindu kiria jigu atigithinagia mundu ni cira na murimo haha cira I niki gitumaga ikoro igikirwo ni murimo to gukimenya ni gukorwo tondu ndwakimenya ukahona ri kana ndawe riko gukihuthira Ni tava onasira ni tava iraskana. Rekia cira ngwire thina wa cira ukagira habu ana kahura. Ni tondu ugithie igotini kana uthiaga ukienda uhoro ucio utuike wa kurikirio. Ona ihenya. No igotini ugathie ugakora igotire na macira ngiri. Makiri. Na ri igotini na macira macio mothe ri ni uguthie umuthi wirwo ugacoka igotini January. Mwa netani he cira ndirarithiete wa client wakwa wiki iyo irathirire na date iria ndiraheirwo ya gucoka ni mweri 30 January 2018 riu nuora mundu uria tokorwo atangite cira uyu kana mundu uria andu aria maracira o meciritie tuguthie gotire na uhoro uyu thire ni tokorwo acirite ena matukuya ena undu wa ngoro akona atiriri kamwira undu uyu ukinyanire ni ndira utuithanagio utuithanagio no gakora mathenya ire mwaheyo I ninge ya hoto gukoro gukoro ni mwakire thu heto to date ni no ni mwakire athi guku ara uko kwi na maundu maingi muno mekikite mahetukite na mekikite ugakora ona kiria wakinyagira ri gitina hota nduna hota ukiona ndu undu uria wafata angikoro ni undu mungihota kuiguana guo cira ona mwacira miaka 10 ni gukora kindu twitaga interest akoni kuri ho wari hagwo tondu ni ukuri ho hathara ya no akoni undu ungihota gucuruhishwo katiba itu ni itikiritie wega muno ikaiga ati andu no macuruhishe maundu macio mateguthi igotini ni undu witikiritio ni katiba itu koguo guthi muno ni kugutuma uigu ati cira ni uko ni guthi afu dinge ni uthiaga igotini we uria weciritie kana uria wa interpretete watho ugathi ugakora igoti tigo riku interpret ugakora we no we wathiete igotini no cira uria wathie ugakugaruruka tondu uria we woyete watho kana uria we weciritie niguo watho uraiga igoti ria tu ku interpret uhoro ucio rigakora we na niwe wari na mahitia riu ni tondu wa maundu ta macio niguo uthia wakora andu ukaigua andu makiuga cira ni uturagia mundu na thina no guo cira ni kihoto kia mundu na ni kihoto raguo ucio twaiga ni kihoto giaku kuringana na katiba itu kuma gicunji kia 20 47 49 ni kihoto giaku gukorwo ugethie cira-ini na he maundu maria mako macira-ini kana ugethie gucira ni tukorwo tukimarora maundu ihoto cia mundu uracira kana ihoto cia cira-ini ni tukorwo tukirora maundu macio uria mahana tondu watho ni uheanite maundu maria mandu ihoto ciaku ugicira ni ihoto iriku ukinira ndiramenya tuhutiti ihoto nyinge muno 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 totora tukahutirie no tugaco tukahutirie no hihi to ndaikana mathaa maitu no tutengereti kana ndaikana tucio no tutengereti ni ihoto iriku ingi ungienda tungongerere hihi riu tungi oguo ndangukoretwo ndagweta no nyende tuhutie uhoro wa ihoto icio cia mundu uracira na twambiririe na mundu uyu wanyitwo
twambe twambirie na mundu uyu wanyitwo toko wanyitwo ni muthigari ena ihoto iriko nacio ihoto iria iheanitwo ni katiba itu thiini wa gicunji kia 49 ati we wanyitwo wina kihoto gia kwirwo na ruga iria uranyita wirwo gitumi giaku gia kunyitwo wirwo ati wira kihoto gia kurugia gukira na wirwo wa gukira maundu maria mangi gukora ukorwo wina kihoto gia gukira hena kihoto gia kwirwo kumenyithio kihoto giaku gia gukira na hena kihoto gia gukira hena kihoto gia kwaria na wakiri na hena kihoto ona gia gukorwo ukimenyithio nikii giki gia tumanyitwo na hena kihoto gia gwitikirio gia gwitikirio kwiharireria wanyita na hena kihoto ati wanyitwo utwarwo igotini the soonest time possible na watho witu ni ugiite ndugakirio mathaa 24 one day ndugakirio mathaa 24 utatwarito igotini na njuri atiriri kahinda gaka kuharirio utanatwarwo igotini wina kihoto gia kurugamia kuria gutwarwo igotini uge atiriri ndirerirwo ni mandiriire ngukuene na ni okay na for example tukwe ndireire ngukorwo ndirakorire igithua kana ndirakorire igikua ndirakorire kana handu igikua I reke ndikimirie rĩu macio nĩmo maũndũ rĩu marĩa mũgũthiĩ gũcirĩra no nginya wambe ũkinye igoti-inĩ nĩ ũthamĩtie na bata wa gũtwarwo igoti-inĩ rĩ ona nĩ wega kũrĩ we ndĩgetha gũtikanagĩe hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ũkĩũnyitwo nĩ tondũ wa ũndũ wa ũrĩa tondũ kĩu nĩ kĩhoto gĩaku kwaga kũnyitwo kwaga gũthitangwo na cira ũmwe maita merĩ kana na maita matatũ waguo wathitangwo cira wathira ũhoro ũcio ndũngĩcoka igoti-inĩ nĩ kĩhoto gĩaku koguo ũguo tũiga atĩ wanyitwo hema ihoto icio ũgũkorwo ũkĩmenyithio na ũtwarwo igoti-inĩ mathaa 24 matathirĩte angĩkorwo mathaa macio megũthira wikendi mũthenya wa mbere ũrĩa ũgũkorwo okorwo nĩ mandĩ ũkorwo ũgĩkinywo igoti-inĩ kĩu nĩ kĩhoto gĩaku na tũthini hau ha kĩhoto gĩa gũkorwo hihi ũgĩcirithio kana gũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ hĩndĩ ĩno wanyitwo ũkĩharĩrĩrio hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩgũkorwo ũkĩrwo mahĩtia maku kana tweterere ũtwarwo igoti-inĩ ũkĩrwo mahĩtia wanyitwo noguo kũmenyithio wanyitwo nĩkĩ noguo kũmenyithio arabu watwarwo igoti-inĩ the first day watwarwo igoti-inĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenyithio gũcanjwo kana kwĩrwo uge wĩtĩkĩre kana ũkane ũguo gũthomerwo thitango ciaku mũthenya wa mbere ũrĩa watwarwo igoti-inĩ no korwo ti thitango gũthomerwo werwo gĩtũmi kĩa wage gũthomerwo thitango mũthenya ũcio na wĩrwo gĩtũmi gĩa kwaga kũrekererio mũthenya ũcio tondũ nĩ right yaku watwarwo igoti-inĩ ona kũrilizwo kũheo cash bail kĩu nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe gũtiramakania ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ kĩhoto gĩaku kũheo cash bail kana kũheo bondi nĩgetha ũtuĩke wa ũcire ũtarĩ thĩiniĩ ũtarĩ mũhingĩre kĩu nĩ kĩhoto gĩaku aija mũndũ ũtwo Danson onacio nĩ wetĩtagĩra mũthamaki no ngamenya atĩ twakorwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ihoto cia andũ na kana eta mũndũ kĩũmbe na tũgũthiĩ na mbere na gũcuhutangia tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno arabatara gũtiragĩtaũkĩrwo kana mũndũ arenda gũtaũkĩrwo na tarĩu nĩ ngakũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nyende tuone mũndũ aingĩra ngari-inĩ tuge nĩ kĩhoto kũviolĩtwo nĩ tũrarohaga violation ya kĩhoto gĩaku tũrete rĩrĩ mũndũ angĩnyitwo aimĩra stage harĩa tagĩrĩire kana agĩrĩirwo nĩ kũhakana kana agĩrĩirwo nĩ kwamba gũkinya igoti-inĩ gwĩciria maũndũ macio tondũ makĩhutia ihoto cia mũndũ ta mũndũ kĩũmbe na mũndũ rĩu akwa mwende no ũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe kũgera thĩinĩ wa ngenda cio cia kĩrĩu kũgera namba icio yothe methi nĩo 0724289981 kana kũgerera namba ĩrĩa ũkũheo nĩ mũndũ ũgũtwo Danson ororĩ tũgĩikĩrĩ kana thĩinĩ wa rũrenda rwakora Facebook ũngĩta Fred Kahura ona kana thĩinĩ wa rũrenda rwa mũndũ ũgũtwo Danson Ng'ang'a ũkorwo ũkĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri yothe ũkorwo ũkĩmwandĩkĩra hihi nĩ kaũndũ o gothe ũrenda kũmenya we wĩ ta mũndũ kĩũmbe tondũ ihoto ciaku we wĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ihoto nyingĩ mũno na nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩtaũkwo maũndũ maingĩ na ngwĩraga kũria njĩra ti kũrigwo tondũ nĩ kũhota kũmenya na kĩmenyi ũmwe ndatũraga
na ndira me to koto ko higedi na to pare na oge na omenyo ko da go sokre mudo ko to danson nganga wa kirima mudo mo de gado na ko irate to ma da metro ma kini kire e okiyo horo na okihe muroreri na ba yaku ya thimu na kurereri aitu othe age ku yo tv ni gado muno ni uria muthiete na be na kuria ciuria cianyu na tuge oguo tukoto tukiaria ihoto kihoto giaku he haria gikinyite na he haria kia mundu ucio ngikiambiririe na ni wira witu ithuothe kurora ihoto citu no na ciandu aria turaikarania nao kinya muthenya ucio ngigaya murathime no ari na nie thini wa 0710877015 neo kifugo mugwaja imwe kifugo inyanya mugwaja mugwaja kifugo imwe ithano kanona ne ndaini yakwa ya Facebook neo Danson nganga gaya murathime ndakira muno bodo gutu Danson ba shokere gutu korogetetera ado ukikona mahinda mega ona ukihotana ringe tondu you take a lot of risk ukorwo hi ugikuruhania na maundu ma mundu eta mundu kidogo ukaingira ukaingira wathu kana ukaingira thini wathu undu uri urathenia ugako kindu wewe eta mundu kidogo ni ndika hore ndetwara igotini gwecire ni maundu maingi mukwa mukigerera na to kon tore ko by the way tukihutia no ndu wa mundu hi ungenda gutuika angenda gutuika waki gwecire tore secure time to not kuhutia maundu tamau maundu mare hi nginye nyu mugeragira the risks that you take also muri ko mode di no ndu ngeti ya gucokire gatho ndu gwa tora na ithwe na to ndu twa ikinyaga turumoi gwire ati kihoto giaku kina fata muno na ndu yagi no gukwa ugika ni ati ukoro ukiro kihoto kia murata waku tondu wale kikorwa kihoto kia murata waku yakuna kio yoti goi kiuno ni mundu tondu we niwe wina weigiririku wa gutigira ati kihoto kana undu uria murata waku kana environment iria murata waku we urenda guikara nake murata waku ni akorwo akimikara kora mundu gutu Eric Muturinga mucokere ngalo ndu gutu matafare no koi kinyanira wega wega mena mundu ugutu David na gamucokere ngatho ndu ugu mako mugitorithia tafare no ya uge na umenyo na ngiwa mona nyue akorwo akimurathima Nidire no ndunge togo muri wangu na kahura wa tu madumeria kutika ngi mithoma ndacunga muhera ginya muthenya ngi ndawa mu akurathime uge na hoine mwega no thira mbere kurwa iko tv muri wa moiko tu mathini wa tafari uge no menyo nemu kwina maundu maingi muno mokite njira na gura tafari cio ciothe ciko ci thurime o ate hede cio thokirira ndo ikorwo hi ukiigwa thoni mwena mwana waku ona kana mwena muciari waku ginya muthenya ngi rathimo ni ngai no ugi na hoine mwega thank you thank you thank you thank you hey.